Riria minista wa kigina athoma budget ya mwaka mweru wa kigina uria wambagiriria tariki 1 mweri-ini wa mugwanja ahumukaga o ihinda-ini ria mweri umwe tu na gatagati-ini ka mweri wa 8 na wa 10 uthondeki wa budget ya mwaka ucio ungi wa kigina ukambiriria. Uguo ni kuga ati uthondeki wa budget iria igathomwo aramithie no wambiririe o mwaka muhituku. Miaka iri ya kigina utongori-ini wa President William Ruto, mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akoretwo ri gaturu-ini ka uthondeki wa bajeti ari muikariri giti wa kamiti ya mahuthiro ma bururi bunge-ini ya bururi na aratariria ati mubango wa guthondeka bajeti wambagiriria na irwa kuma ofici-ini ya kigina riria ritaragiria honge ciothe cia thirikari magoti maria merigiriirwo kunganio na haria bajeti ya o ruhonge itagiriire gukira. Ministry ciothe ihinyagwo igatuika 10 iria iracia maundu ngurani, tondu ni gukora ministry iri rahuzikana na uhoro wa biashara ni nyingi riu ciikiragwo gikabu ciothe igatuo 10. Tuma hau nyamu yo itagwo sector working group, sector ici ikagayanio gugacoka gugekwo public participation ikagwo andu na magoka magathikiriria uria kuratanywo ku achieve na maundu ta macio. Ungania wa mawoni ma muingi ugithiaga na mbere mweri-ini wa keri nirio bunge yamukagira budget policy statement kuma kuri ministry ya kigina na riri ni irua riria ritaragiria uria budget njeru igukorwo ihana na igai ria honge itiganite. Bunge yahitukia irua riri na ni itikiritio kurika mogaruruku uthondeki wa budget ukambatirio ngia tondu mweri-ini wa kana nirio kamiti ya budget yamukagira mendekithia ma mahuthiro ma thirikari na ikambiriria kumathurima. Thirikari through National Treasury after guthie cabinet, tondu ni thiaga cabinet, after yathie cabinet uria wi thiini wa treasury ari minister akarehe bunge kindu gitagwo budget policy statement. Uwe rehaga ceilings kuga mutigakirie hana na hana na hana no ni sectors riu mwacoka thutha ni nyumu ku allocate specific projects na nicio cietagwo estimates. O ruhonge rwa thirikari rucokaga guthie mbere ya kamiti ya bunge iria ikoragwo irurugamiriire kwa muhiano rwa githomo rugathie mbere ya kamiti ya githomo kuheana mendekithia ma bajeti na kiria kamiti ino ikuhitukia igatwara kamiti-ini ya bajeti. Kamiti ya bajeti yamukagira riboti cia kamiti ciothe iria ithurimaga honge cia thirikari ikaiguithania riboti ici ciothe na guthondeka imwe iria itwaragwo mbere ya bunge na yahitukio igatuika bajeti ya bururi mwaka-ini uria werekeire wa kigina. Bajeti ino niwe thomagwo na njira ya matemo ni minister wa kigina no icokaga gwikirwo kirore ni president iria agwathiriria uria mbeca cikuhuthirwo mwaka-ini mweru. Kirore gia president nikio giathagiriria muthia wa mutaratara wa uthondeki wa bajeti. Honge cia guthurima mahuthiro ma thirikari cicokaga kuyukia wira wacio na thabari ingi ya guthondeka bajeti ya mwaka mweru ikambiriria. Ona president wa bururi akwirire project itari budget-ini ndingikwo, koguo ni wega hingo ciothe mahinda-ini ta maya o mundu ni ari jukumu yake ta mubunge gukorwo akimake sure nyamu yo waigwa bunge yerwo andu maikie kura makauga ni kana yes, ni wega ukamenyaga niki giki waugira no kana waugira yes, tondu hota kuga yes ikurengaga mbeca cia bara ya gwaku itware andu angi. Ari mumemba wa kamiti ya budget na mutaramu wa economy mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro aroiga ati budget ya mwaka uyu niyo ina mathenya maria manene muno history-ini ya uthondeki wa mahuthiro ma thirikari. Budget ya ritariri kiria ndironire ndirariririe rahetukire na ndirariririe ria kuria turathie irokire tugekira kina hau no gitiranyita atiriri turaumite ha. Budget ya mwaka no nginya ikariririe rahetukire na igakorwo ni atiga mugambo eri igathondekwo next year, ni tondu project nyingi cia thirikari cikoragwo cie kindu gitagwo multi year. Wanjiriria bara riu no ikareka 2026 2027 ukaroketi mbeca cia mwaka uyu na next year na hindi wengi. Riu urona kiria kirambiririo last year ni kiamba gutiganirio tukanjiriria kingi kieru.
Kunyihia budget ya bataraitha Ndindi aroiga ati no undu kuhinga urimi bururi-ini, kunyihia mbeca cia ũgima wa mwiri, guthingithia mubango wa kuriha arigitani wegega na kuongerera ithabu riao, no ugwati uria munene anyitirire ati ni wagi wa kihariro gwakinya ni kurikarikia irima ria mathire bururi-ini. Twi hakuhi githurano, andu ni manjia kuria ciuria cia miradi na gutire mbeca. Riu thirikari iraforce kigina kia NSSF kuigirira mbeca ciayo gwa kabara, ikoria mbeca ciayo ikarikava atia kerwo aca tugugwikirira toro, mwoyage mbeca hau mukarikava mbeca iria mwaigirira gwa kabara iyo thiru toro. Now barabara ino ya expressway ino ina Nairobi na ni kilomita kindu 20 something, no yo bara iria ina maundu macio ma toro Kenya, na barabara iyo mwaka wa 2024 yathondekire hathara. Now the only business case ungionania ati he mbeca ingithondekwo ni expressway ni rathondeka hathara, ugacoka guko ga force NSSF yoe mbeca cia aruti a wira cia pension yake bara nacio ati ni karikava, na the only business ya muthemba ucio rathondeka hathara. Ngona hau tutiratua matua maria magiriire. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.